Ene nyũmba taũni-inĩ ya Othaya marateta aikari gũthama thutha wa nyũmba ciao kwaga maĩ kwa ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ rĩu magĩtigĩra maya kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na wagi wa maĩ matheru. Nyũmba rĩu warora gũkũ ithe gũtirĩ mũtumia waigua akiuga haha nyũmba ciake nĩ kumwo iraumwo ciumĩtwo ithatũ haha ũguo. Kũrĩ nake mũthuri ũrĩ haha wĩtagwo Gacoka nakuo gwake ena nyũmba araka ciarũgamirio ciarũgamirio oro ũguo o rita rĩmwe. Ene mĩkawa rĩu makiuga marĩ hakuhĩ kũhinga mawĩra mao tondũ wa thĩna ũyũ kuona hĩndĩ ĩno mũrimũ wa Covid-19 wĩhĩrĩire matirona andũ a kwenderia. Aciari makĩũria thĩna ũyũ ũtangĩkĩrwo na ihenya makĩria rĩrĩ ciana cirĩ mĩciĩ kuona rĩu marathiĩ rũĩ gũtaha maĩ na nĩ maĩ marĩa matarĩ matheru. Ngĩbocwo ngũre mũberethi ngatwarĩra kũrĩa igũrũ tondũ ndambĩte gũikara wiki igĩrĩ gũtarĩ any customer ngĩtuaga maĩ no magwĩkĩra. Rĩu ona ngakĩũria atĩrĩrĩ, nũ kũ compensate nũ gũ compensate andũ aya makoragwo magĩtaha maĩ? Na twĩna thĩna wa maĩ mũno tondũ tũrĩ na ciana tũrarera. Tũrathiĩ rũĩ na mĩtũngi, ona ciana ici citũ no gũkinya kũya kũrwara typhoid nĩ maĩ ma gĩthima. Tunakunywa maji ya mto pale chini. Imagine hata watoto watapata cholera sababu, na mtuhurumie hata kama serikali inaona hii tuta, tuta nini tutaumia kabisa. Akĩaria na njĩra ya thimũ minista wa maĩ Frederick Kinyugi atĩ nĩmamenyithĩtio thĩna ũyũ na nĩmaratangĩkĩra nĩgetha gũtigĩrĩra mũingĩ nĩwateithĩka. Ngĩribotera Kameme TV kuma taũni ya Othaya, kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, niĩ njĩtagwo Wahu.